thine waite na ria kere na ria muthia ria tafarira ya ureri wa mbeu njithi ndirakiririkanio ni senior chief bure ati tukoe tuikuria kana we ona ngikoro kire muyo ina ngikoro wina kiurio giothe wikoro kire ukinyaniria kana o fashiri wege tafarira no kana uthondeki wa tafarira nigetha ikoro ikigacira na njira ya mwanya cabithia woni kana kiurio gikuri igire igire idato idato kifugo ne na bae kigo na ihenya munono ni daki micoke ni igire igire idato idato kifugo okebiri na ritwa ureri wa mbeu njithi tuko tukimenya kiurio kirongori gitafarira no na kirongori gukoro gikinyira tired but not tired senior chief bure senior oi tuigire riri andu ani makoro magithie kuria muci muthenya ucio marathi muthenya ucio wa mbere marathi tajirele ayo tokigire ntaguthi kuhanda ithige mwena uri ungi ari ara maida kihikori senior ri no ajirite ari ari no makoro makitana hiru na kana makoro makirugiru aya to ni moka ri muthenya uyu na uri ni meukoro makirugiru kana makifocirwo kida ni aya maroka gukoro makigenera riu ri o toria ndoigire hindi wengi mundu aja guthie ri handu hau ne haringanaga tondu riri na twigire wega ati andu acio mangikorwo ni andu ta andu ta ikumi uguo ri andu ikumi urakorwo ni gwakwa mucii ndingiremwo ni kumarugira ni ngumarugira no riu ri angikorwo ni andu moka kuma andu twendi andu thati itora andu mamenyerete ri andu acio nie murangora ri no ne mwori kumarugira tondu riri mwiroreri witu nguthie ndugire andu acio wona ndaruga kindu kiria mekundehere ri ngicoke ndarutithania ri giothe giathiira irio-ini na riu akorwo ni mwanake uyu ri kana ithe ri ni ariugaga ni ndaracirie ngiri mirongo itatu na thiini wa ngiri icio mirongo itatu ri ngiri mirongo iri ri ciathiire irio-ini riu githi ndwakiona hatiri kindu akiracitie na ndihota kurutithania haria nigetha ngamera atiriri mbia iria mwandeheire ri ni tondu itie irahewo maritwa tondu thutha wambia icio gutwarwo thiini wa mucii ri ni gukinyagirira hindi na ni turi aria ndetweo riria uiguaga mundu ni oinagirwo miti nigetha ngakirwo indo iria ciaku urehete ri ni mbia cigana ona na riri twacitua ki mburi ri urehete mburi cigana ona riu ni uguo ri ungikirehe ngiri mirongo itatu ri na ni mwaria ngiri mirongo iri ri kundu kuu wanya guthie gukirwo ruracio rwiho ati nita kuonania ni wagicoka na mbeca ciaku wa nita wagicoka no ni kuria meka ati maria ni kuria maria no riri muthenya wa mbere uria ko ni wa kugira ako ni nguo ri ucio nduri thina nduri thina ucio ene mucii ni mathie marugire andu ariku marugire andu acio uri ungi ri o uria muri thiaga thiini wa mucii ucio maingi noguo muri rutaga indo nyingi ni uguo ri kungihoteka akorwo tondu andu matiganaine na maiganainio ni nguo maiganainio ni nguo ungikorwo wi murathime ni ngai ri andu hotuike uguthie akorwo ni kundu kuu o maita mana kana matatu ri nduthie wiharirie na akorwo ndwiharirie ri ungigithie ukiharie ri utware kiria watua ni ndamenya wina kiurio wenda kuria tondu njiu no ukorwo ni ndagutema andu ni hangenia tondu riri ni hangeneria riri andu ni hathomithie atiriri nie gutindangiendaga kugena muno kundu kuria tondu maruta ri ndathie ndamaruta uria ndiramaruta na ringi matiragitarwo ri ni ndirahinyiririka ni tondu ndakwirire atiriri ithie riothe riria murithiaga ri akorwo ni athuri acio ri no marĩtagia njohi na akorwo nĩ atumia no marĩtagia thota na ndũrĩ hĩndĩ ũkoiga rĩu nĩ ndwarĩte mathandũkũ mĩrongo ĩtandatũ ma soda tondũ ĩyo ndĩtaragwo na ndũrĩ hĩndĩ ũkoiga nĩ ndwarĩte njohi ĩigana ũna senior oi reke rĩu tũingĩre handũ rĩu haha marakinya ũthii mũthenya ũyũ wa mbere senior nĩ ndũ ĩno ĩkoragwo ĩkĩbatarĩkana mũthenya ũyũ wa mbere haya mũthenya wa mbere rĩ hĩndĩ ĩyo mũgũthiĩ nĩgetha mũgakĩmenya mũciĩ rĩ ni mugukorwo na gicunje kiria muri nakio na gicunje kiu ri ni gikuringana na hinya wa mwanake kana andu amenao ngenda gigathie gikagayanio kiagayanio ri igatuika ici ri ni ciaguka kumenya mucii mwarikia kumenya mucii ri tondu riri mukurio ni aria mwakora kuria inyue ni inyue mukire na muki niwe wukaga na uhoro
Rĩu rĩ mũgĩtwĩre ũrĩa mũkwe ũrĩa mũrenda ũrĩa mũrenda rĩu makiuge atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ tũkire kũmenya mũciĩ magakĩruta rĩu mwena-inĩ wa mwanake rĩ nĩ harĩ mũthuri ũrĩa waragia na mwena-inĩ wa mũirĩ wa mwanake rĩ still rĩ harĩ mũtumia ũrĩa waragia he mũthuri na he mũtumia mwena ũrĩa ũngĩ wa mũirĩtu rĩ nĩ harĩ mũthuri na nĩ harĩ mũtumia ĩtondũ kĩnyũthi rĩ ndenjaga na rĩu mwena igongona akorwo nĩ mũthuri rĩ ndarĩ ũndũ angĩaria ona ũtuĩka harĩ ũthoni twathire ĩtũ tũgĩkorerwo rĩu nĩ andũ kũrĩa twakĩrĩ tũmetereire na waragio nĩ ithe wa mwanake na andũ arĩa arĩ nao rĩ nĩ ciana ciake ndarĩ na mũthuri ũngĩ rĩu ũthoni ta ũcio ti mwega tondũ nĩ wendaga mũgĩkũyũ mũndũ wa kuma na kũ mũndũ wa kuma na nja rĩu rĩ mwarĩkia gũkĩmenya rĩ mũciĩ rĩ mũkĩrora rĩu nĩ mwakĩmenya mũciĩ rĩu rĩ hau hangĩ rĩ atĩa Senior, yes. Gurenge hanini. Guria tiriri. Handu hahegie kigina iki gia kumenya muciri. Ni hari kwaririria tugi atiriri. He na ngani mwarora mucina be. Ni mwamenya mucina na muhuko munini. Kai mutangi kiongerea muhuko mukimenya mucina jirire yagiri. Ni hari ndeto teyo ya kwaria kana guthie cieba. Acha. Kumenya mucie no kiria ungimenya mucie nakio. Na mutingirwo umainja. Nigetha muthie mugacire. Tondu kanyamu gaka ni kanini. Kau gatiragwo gatiragwo eh haya kuma haure usini ni makimenya muci ni maruta kigina iki ni maigirira gya kumenya muci kuma haure he no ndungi mangika muthenya ucio ukoro ni te tukiugaga ni ta gukiuraga nyoni igire na ihigarimu na ihigarimu he kuma haure mweroreri witu ri megucoka marute mwate na harika warekia kuruta mwate na harika ri ni wetekirio kana ni wetekirwo ni undu wa kuracia thiini wa mucii uriku tondu uthoni wa mugikuyu wambagiriria na mwati na harika haya senior kibacoke uhiki uri ungi wari wa mwanake uria wendaga uhiki senior ndiaiguire ta wagwetire uhoro ucio ni twagwetire mwati na harika ri icio ni twacigwetire kiu nikio kihumo giakwa mbiria ni tucigie hau niho uthoni wa mugikuyu wambagiriria na rĩu hau ha mwate na harika rĩ no ũigue arĩa makiuga hĩhĩ mwate ũyũ rĩ ũyũ ndũngĩũka akorwo nĩ kĩrĩa kĩrĩa mwaneana ho to nginya ĩkorwo atĩ nĩ ũhũrĩte mwate na harika ũcitwarĩte aca itwaragwo imbeca na rĩu rĩ no mũthiĩ mwĩrwo atĩrĩrĩ mwate rĩ gũkũ rĩ tũrenda ngiri cigana ũna na harika rĩ tũrenda mbeca cigana ũna ũguo cinĩ nĩ kuga rĩu haha ndereti ya kwaranĩria nĩ ĩkwambĩrĩria rĩu hau no nginyagia yambĩrĩrie no nginya hagĩ na cira tondũ rĩrĩ mũtingĩkorwo mumire kwanyu mwetuĩra ĩ mwaiga atĩrĩrĩ mwatĩrĩ nĩ ngiri igĩrĩ harikarĩ nĩ ngiri ona nĩguo tugaga mwatĩrĩ mbũri tha ici nĩ tugagĩra o mũciĩ nĩ ngiri ithatũ tũthiĩte mũno ndũgakĩrie ithatũ ũguo arĩa no mathiĩ mauge mwatĩ wao nĩ ngiri ikũmi no mathiĩ moiga nĩ ngiri ikũmi na mangiuga nĩ ngiri ikũmi rĩ na marege nĩ ngiri ikũmi rĩ gũtirĩ ũndũ mũgwĩka inyuĩ tondũ gakĩyoha nĩko koĩ ũrĩa karĩka atĩa karĩina rĩu mwahota gũthiĩ mũkore mwĩrwo o mwatĩ mwatĩ tũkwenda ngiri ithano harika nĩ ngiri ithano igĩũke ngiri ngiri ikũmi kana mwaige tũkwenda ngiri ikũmi mwatĩ na ngiri ikũmi rĩ harika Senior. Ũĩ andũ rĩmwe nĩ mathiaga handũ matekũmenya ũrĩa karĩina wakeragwo gakĩbatha rĩ nĩ kũrĩ ũrĩa karĩ thũngũtha no rĩu no ũthiĩ handũ teharĩrĩirie maũndũ macio no maumĩre ũthiĩ kũrĩa na wĩrwo kũndũ no ũthiĩ kũndũ kũngĩ wĩrwo rĩngĩ bamĩrĩ wone nĩ magacĩte makwĩre atĩrĩ gũkũ gwitũ mwatĩrĩ ũkoragwo wĩ ngiri twendi harika nĩ ngiri twendi cinĩ tũtue uma na ngiri twendi peke yake na mũtirĩ na mbeca ingĩ cinĩ no ũrarĩrie ũkorwo ũkĩneana kana wambe ũneane mwatĩ ũrarĩ ũkorwo ũkĩrehe kĩrĩa icio rĩ ititiganaga na ũrĩa ũngĩ mwĩroreri witũ rĩ nĩ hinya mũno ũthiĩ ũkore kũndũ ũkwĩrwo atĩ mwatĩ nĩ ngiri mĩrongo ĩrĩ na harika nĩ ngiri mĩrongo ĩrĩ kũrĩa kũnene mangĩthiĩ rĩ no mwĩrirwo nĩ ngiri ikũmi na ngiri ikũ na ngiri ikũmi nao rĩ mwĩroreri witũ tondũ nĩkĩo tũkoragwo twĩ haha rĩ ũgĩthiĩ ũgakorwo wĩharĩirie tondũ ndũĩ ũrĩa ũkwĩrwo
no rä u ndå indo icio ikoragwo igayanä tio må kiuma må ciä tondå itarä tarä ndundu rä hå ragwo na njå gå me mwe må gakorwo mwä bangä te na må gayanä tie indo icio no rä ngä na rä ngä rä tondå ithuä nä gå tarana tå taranaga rä å ngä korwo cigaä te wega rä å korwo wä kä rä te akorwo nä mbaca rä ici nä ngiri ithano nä cia mwatä rä na ici nä ngiri ithano nä cia harika rä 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 a kå rä kinyä rä ra rä no mbaca rä neana uge ä no å yå nä mwatä na ä no nayo nä harika sinia mangä thiä magarå re kå ringana na å rä a kå hana rä mathiä magarå re å ndå å cio rä no rä a å kå bangä te å kå bangä te ithatå mauga gå kå nä ithano ithano rä u ndå gå kä nindwo å kä ongerere ä tondå rä rä må thuri etå mä huko tå ingä ta rä u nä wona rä u niä ndä haha rä u we tå tihanaine tondå we na å cati wä nayo no rä u nä wona niä ndä na må huko hau ndä na å ngä haha ndä na na ä no ä ngä yothe rä u må thuri akiuma kå rä a rä nä akoragwo agayanä tie agakorwo na tå mä huko tå ingä no rä u tiwe å rä a ithe wa mwanake nä athuri arä a athugä te nä getha moke matabanie ndeto ä rä kå matabanie ndeto ä no cina ndä rerwo nä direkta arä a marrå gamä ra tabarä no maranjära mathaa nä mathira no kiumia gä å kä te cinia no nyende kå tå menye atä rä rä nä bata å rä kå å koragwo wä ho må nene wa kwamba gå ikara na andå moä kä rä ra kä a å gä kå yå å tathiä te thä inä wa rå racio nä getha magå tare makwä re haha hambagä ria å no å ndå gathiä gå korwo å kä itå rå ra na ndå ramenya nginya å rä a kå rä ina he bata må no må nene wawe wä mwanake må nini å gorenda å thiä å korwo kä racia å korwo å gä ikara thä na athuri moä kä rä ra kä a å gä kå yå no nä thä inä wa tabarira ya kiumia gä kä tå kiu gä horo tondå mathaa ndä rakä ona matirä mwena witå mwä roreri nä wega må no nä å ndå wa mahinda mau tuma nawe na thiä na wega na tigona wega gä tigä ragia andå makoneka ndå kenyenyie må tambo tondå twä na tabarira ingä ithutha we no itå ngai arokå rathima tå gä cokia rå ä rwitå må karo rwä nä rå coke må karo nä macinia na ngå kä hoka he bata wa mwanya må no kå rä agä kå yå må no njamba njä thä tani tå korwo må no tå kä enda kå hoya kä rä ra kå rä athuri ta inyuä må no guoka nä maå ndå megä rwo acio ndaigua ndeto ä yo rä u ta hä ndä ä roka gå korwo ä kä ambä ria kå mata gå kä hoka kiumia gä å kä te nä gå korwo na maå ndå maingä megiä haha tondå haha nä ho ndä rona na kä ingä makoragwo makomereire cinia na kä ingä matikorwo magä ka kä hiko matukå maya tå rä gwä cio naä no gä tä kanie na å horo å yå aingä makoragwo marä a gå kä ria gwä cia harä u nä ho ndeto ä gå korwo ä kä ritå hä ra må no kå rä anake na gwä cia he bata magä korwo magaikara thä inä wa tabari nä getha makorwo makä thoma maå ndå maingä megä kä rä ra kä giä rå racio rwa må gä kå yå tå cikäona nä kiumia gä å kä te thä inä wa ceceni yaku ya mahiga matatå nä thä inä wa tabarä ra wa mbeå njä thä tå ramå rä ka maå ndå megiä rå racio rwä giä mwanake å renda gå korwo akä hunguria må irä tu kuma kå rä a kwanyina nginya gä amå tware kwao twakinya haha hegiä å korwo magä thiä må thenya wa mbere hau maretio mwate na harika na nä gå kä endaga må no tå tä thithiri na cinia maå ndå megiä må thenya å cio wa mbere nä maå ndå marä kå makorwo magä kwo gä korwo na kä å ria woni kana å ndå othe å gä enda å korwo kä garå ra tabarä no cabithia kå rä igä rä igä rä ithatå ithatå kä bå niä rä akwo kå njä ta kamau må rå wa nyagå thiä cemania kiumia gä å kä tå hathä inä wa kä arä kä ngä gä a ceceni ä no ya mahiå maratå kå rä a kä oneki na må roto må nene wa ceceni ä no nä gå cokia rwä må karo kä å ndå ire wa må gä kå yå cemania kiumia gä å kä ta cenia nä wega må no ngai arokå rathima ameni o na etaguo no å gä na wiki njega o ndå å mwe